Nino wa mutongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto nĩ athiĩte na mbere na mĩhang'o ya kũmatha kura cia gĩtarũ gĩa gatagatĩ wa bũrũri mbere ya gĩthurano kĩnene kĩa mwaka ũkĩte, kũrĩa ũmũthĩ acemanirie na MCAs na ambunge kuuma gĩtarũ gĩkĩ wabici-inĩ yake gũkũ Nairobi. Na gũkũ Ruto ahinyĩrĩria kĩoneki gĩake gĩa gũtigĩrĩra nĩ akahũrana na ũkĩa bũrũri-inĩ nĩguo kũhotithia Akenya gĩkĩro gĩa thĩ nĩ mahota gwĩkũria mĩtũrĩre-inĩ. Gũkũ ningĩ okĩrĩire arĩa makoretwo makĩmenereria mũbango ũyũ wakĩte gũkorwo manyũrũrĩtie Akenya gĩkĩro gĩa thĩ. The conversation should not be about changing the constitution to share power and to create positions. The conversation should be about how to create policy, how to have programs of empowerment that creates enterprise, creates jobs, and puts money in people's pockets. Mũcemanio wa ũmũthĩ na MCAs ya gĩtarũ kĩa Mount Kenya ũrũmĩrĩire ĩngĩ ya ikundi ingĩ cia atongoria kuuma gĩtarũ-inĩ gĩkĩ, arĩa makoretwo magĩkinyia wabici-inĩ ya Ruto ũrĩa mathingatĩte kũnyitanĩra nake harĩ gwetha ũtongoria wa bũrũri ũyũ mwaka ũkĩte. No akamera ũndũ ũyũ ndũgũkorwo ũhũthũ kuona no nginya meharĩrie kũrĩha thogora wa kũmũnyita mbaru. Forget about blackmail. Don't sell fear to leaders and citizens. Don't sell us tribal alliances. We want to compete with you on plans, on ideas, on the agenda to change Kenya. We have told you the challenge in Kenya is not what you are selling to us. The challenge in Kenya is the economy. Na nimwambie mateso itakuwa, nililetewa hata vijana kutoka university kuchapa bursary allocation, yani ile yeyote. Mheshimiwa Gachagua hata nilikuwa I have already offered myself to be one of your lawyers. I hear the DCI is looking for you. But this is a sign of people who have given up or who have lost the cause. The only thing they can use is the poor police officers. Basi imeng'oa nanga, train is gone. Wale wako huko nyuma, wacha wajipangapange na hizo chama watakuja nazo. It's okay, but we believe the Hustler Nation will make the next government of the Republic of Kenya. Ambunge kuuma gĩtarũ-inĩ gĩkĩ na arĩa megwĩkinyĩtie gĩikaro-inĩ gĩkĩ nĩ mahinyĩrĩirie atĩ ya kĩama kĩa Jubilee gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya nĩ ĩrĩkĩtie kũmunywo. Noguo mathingata MCAs kwĩharĩria gũthamĩra kĩama kĩa UDA harĩ gwetha ũtongoria gĩthurano-inĩ kĩa mwaka ũkĩte. Gũkũ ningĩ mateanĩirie riboti ciĩgiĩ njĩtũkano gatagatĩ ka atongoria a Mount Kenya ya irathĩro na ya ithũĩro. Jubilee imekufa. Mliona ilianguka Gaturi, kaanguka sijui wapi. Nyinyi nimwelezee. Mshaiona sinema inaitwa Titanic? Mshaiona? Hiyo sinema inakuanga ni story ya ukweli. Wakati hiyo meli inaitwa Titanic inaenda kusink, kuna mtu tunakuanga hapo tunapiga ngita. Ngoma. Badala tupotee tunaendelea kuimba ngita. Hii mambo ya West na East hakuna. Hiyo madynasty ndio wanapigania East, Mount Kenya East na West. You have seen Meru, Tharaka, Nakuru. Na ndio mara tulisema, Your Excellency, it is good for me as Mbae from Kabazi, Subukia, Nakuru to be with you. But it is better if we are all of us 11 in one place. It is more powerful. The mountain is one. Hiyo maneno ya East and West is a scheme by the state. Tusiangukie. Kiribotara Kameme TV. Jitagwo Mohora Wagunya.